nä ikereka rä a kerä thä-inä wa tabarä ya gä kå yå gwatharå kanitha ndä cia å teti na thä-inä wa gä ikaro gä kä tå kä rä thä-inä wa må kawa wa Sagas niguo tå kä rä kana nä kuo tå ramemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe na tå kä na må ndå å gwä two Simon wa Njogo kuma kå rä thä-inä wa kaunti ya Murang'a twä na må ndå å gwä two Eric Mutura kuma kå rä thä-inä wa kaunti ya Kiambu nä o tå kä rä nao rå cinä rwa må thä å ngä korwo na kä å ria no gåkorwo å gä tå ma ndå mä rä ri yaku kå gerera kä bogo må gwanja igä rä ĩmwe inyanya kenda kä bogo ithatå ĩmwe ĩmwe na nä ma rä akä ona nä andå aingä makä rä thä-inä wa må tambo nä andå aingä må no magä tå mä te ndå mä rä ri na kule gwa Facebook live tukiri kule gwa Gikuyu television rodomwe na page yakwa ya Muiruri John Mo na tukiariria maundu matiganite kana maundu megie biashara ne mara turakiona kule mwena wa Isiri ahori biashara kuma mwena uria kana onjoria kuma mwena uria ni makoretwo magiteta muno makiria nundu wa gukorwo magitio mbeca nyingi cia igoti na ningi hena maundu mangĩ twakoretwo tukiarĩrĩria kiumia kiu kingi kihituku megie uhoro wa mirigo gukorwo ihingĩrĩirio kuria depot-inĩ hihi maundu maya na twakorwo tukiaria na tukiona mundu gwĩtwo Mutura akĩrĩ na machungu itakĩũkana nĩ mũrigo wake ũkĩhingĩrĩirio hihi maundu maya tũgwĩka atĩa kana thirikari yo enyewe ĩgũkorwo ĩgĩka atĩa nĩguo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũhũri biashara ũrĩa wĩ harĩa thĩ na ũrĩa gwa kahinda gaka aragĩthiĩ na mbere na kũrĩra twambe twambĩrĩrie nawe mũndũ gwĩtwo Simon thank you nĩguo no nĩ part 2 mũrore witũ nĩguo na Eko TV gũkũ nĩ gũkũ kwĩna ndeto iria mwaki nĩma niĩ nĩ ngwenda kwaria kaũndũ na nĩ kaũndũ kangiire mũno last week nĩguo rĩrĩa my brother arehire ũhoro wa container kũhingĩrĩrio nĩguo nĩ ndĩrekire ũthuthuria hanini wa kĩndũ gĩtagwo ICD nĩguo that is inland container depot nĩguo na nĩma ona ũngĩthiĩ kũu nĩ ũgũkora nĩguo kũhana tondũ wa mbere rĩ nĩguo nĩ ũgũthiĩ ũkore nĩ ũrahira container nĩ ũthire wagũra indo ciaku ona okorwo no cia mũciĩ mo kana cia mũkawa tondũ nĩ wathi wagũra indo ciaku cia gũkũ indo nĩ wekĩra meri kuma kũrĩa wagũra a very smooth process atĩ kaũndũ kena mũtaratara mũhũthũ nyamũ nĩ ciakinya Mombatha kũrĩa kwĩna x-ray nyamũ nĩ yahũrwo x-ray koguo na x-ray yonanagia rĩrĩ nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ no nginya mwe Mombatha yakinya Nairobi nĩguo horo ũrathia vipindi rĩ citaramenyeka ũgathi kũrĩa ũkerwo nĩ mwana ũkonya mwĩtwĩkĩte x-ray rĩ nyamũ no ngatũite kĩndũ one by one ciothe thĩ and we are talking about a 40-foot container nĩ kũgeria quest time yaku nĩgetha ũkorwo wĩ impatient kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ Monday kuma thaa igĩrĩ anene acio othe kuma ofici mũgũra me mũcemanio koguo we ũngĩthiĩ Monday thaa igĩrĩ we kũu ũrĩcabwo thaa inyanya maofici maya nĩ mao nĩ maitũĩ kana nĩ mao taxpayer wa Kenya rĩ nĩ ũrutĩte mbeca andũ mageka atĩa makandĩkwo ũcio macio mahĩtia ma mbere wa kerĩ kwĩna inspectors me kũu na nyamũ nĩ mahaire x-ray na maratathi mothe wĩna motĩ kĩndũ kĩa ungumania wĩna kĩo na ĩkorwo wĩna indo njũru rĩ x-ray nĩ kĩonanirie no njũ mũndũ arenda gũkaga kwĩra indo icio othe ũrute wareha na ũkĩruta gatagatĩ ũkamenya ithe mũcio haha ũkonge kauga ĩhĩ ũyũ nĩwe ũyũ mana maitho make nĩonire rĩu naniĩ rĩ maitho makwa nĩ meke atĩa na nĩndĩrenda kuona koguo kwĩna ungumania mũru mũno tondũ andũ acio othe nĩ mbeca marenda ũcio no ungumania nĩ ungumania wĩ kũu na nĩ ũkwenda kũrora na ndaugĩte Gikuyu TV nĩ mũkwenda mũthi kũu muone mawĩra marĩa mararutwo kũu nĩ mawĩra mangĩkũma kĩwĩ mũhũri wa biacara na ĩkorwo nĩ indo ciaku cia gũka wendie my brother we angĩkorwo nyamũ ĩyo nĩ ĩgũikara ICD ĩikare wiki ithatũ rĩ wiki ithatũ rĩ na nĩ mbeca warutĩte rĩ na ũcoka ũmenye nyingĩ 21 days ciakwa rĩu maikinye rĩ ũcio nĩ mweri na nuthu ũgacoka ũrute biacara rĩ ũcoke nyingĩ magoti wĩkĩrwo mothe na mũndũ ũrĩa wothe kuu arenda mbeca ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũrorwo na ndiramenya ministry ĩyo nĩ yaũ no ngĩrĩ tũkwĩrwo tondũ nĩ ũkwenda kũrorwo ũhoro ũcio ũcio nĩ ũhoro mũru mũno ya mũndũ gwĩtwo Munya Munya na industrialization mũndũ ũrĩa ũcio nĩ ũkuĩte mbũri ta tha rĩu rĩ wa mbere process ĩno ũrĩa ĩkoragwo ĩhiana nĩguo ordinarily wagĩrĩire rĩrĩa wa import kĩndũ waruta kĩndũ UK kana waruta kĩndũ Germany kĩndũ kĩu gĩũke gũkũ gĩakinya gũkũ bũrũri-inĩ kĩ-inspectĩrwo gũkũ ũcio nĩguo watho ũrarĩ kĩndũ gĩkĩ kĩ-inspectĩrwo gũkũ nĩgetha gĩgĩkirio
gikirorwo gutikirwo marufuku kio atire na ndawa cia kulevia atire na kindu gitagirwo kuingira bururi ukiingira ugicoka ukirekererio thio the process very simple riu thaici ria munya arokire watho ucio uracenjia kuratuika ati mirigo iri inspectagwo from the port of departure kuria murigo uratumirwo niguo agire ni ku inspectwo na acio marute report na matume report yo guko riu ndirenda wone mundu Saimo uraruta wira uhoro ta wa indo cia nyumba toguo Saimo kugaga ndirenda wone giti wagurite miaka 3 mithiru ndirenda wone TV wagure miaka 2 mithiru ndirenda wone indo cia nyumba ora tugura kahora ndirenda ucoke ujenu wa thama ati indo ici igekwo inspection no mwaka ciekwo ni kambuni iri yakwenda indo icio na ni indo nguru alafu indo ici cioka guku magatinda maikwira ni turenda report yo kuma na kumu alafu cioka guku cia kinya uratinda ukirwo okorwo itieketwo inspection from the port of departure riu wagireire gwitia marwa kuma ministry ya industrialization na niyo ya munya akwandikire marwa ati nigetha riu uthie na marwa mau nigetha unengere andu ICD thini wa Kenya inland continent depot nigetha andu acio make inspection process iyo yothe niyo ndirakwira irathi ikagutha nginya mweri mieri iri no cio tiguo gweterera tiguo horo munene Saimo tati urariganirwo atiriri hindi no wetereire guku indo ici cie container depot indo ici ku iriri ni irihagirwo storage itagwo damage na o muthenya ukoraga ni rathukuma nginya 12,000 uguo na nikio ndirakwira tiga igoti ria urehire riria riuma inene muno already tio ndakwira rehirwo igoti ria 1.2 million alafu ugacoka ugetio milioni ingi imwe ya damage ati iyo ni hadhara gutire biashara uraruta na thirikari ino irugamite gaturwa-ini ona ta riu speech ire kurutwo ni president speech ararutire ira ira tutonete report yao wega iroiga ni ati na ni ukaigua ona twanengerwo iratathire wega ri we uria aroigire ri ni ukaigua wega biu ati ni araria uhoro wa guthondeka mawira ma youth mawira ma youth urathondeka ri na ria mo youth ecariria kaundu no kuragwo roragwo gutiri undu tureka nikio ndiroiga atiriri mawatho mau abunge aitu ndamuthaitha bunge itu emehia maingi muno no rimwe ni makiroragiriria andu marakihinyiriria tondu timagiragia ukoro kure makomena guo ri matigeri guthondeka mawatho na nigetha magaikurika ukoro kuma kona guo ta riu ni kwagiriire watho ucio wa port ni wagiriire kurorwo na njira nene muno wa taxation njuke uhoro wa report iria yarutirwo iyo ni andu wa ICD makiaria uhoro wa maundu maria marathirira makiarai ndurite njugite guku ithue kiro kiria gituninaga ni kwaga urumwe na tondu ithue akristiano tutire urumwe tondu wira witu ni kumenana na kunyararana na kuiguanira woiru na guthianira na kwaria maundu maria matai na kuria mari thaici handu ha andu a biashara manyitane toria ithiramu riranyitana rikari uhoro wa biashara ciao mararia uhoro uria mekuhura ruto maundu matai na kuria mari maundu matai na bata no waria o manyitana na ithiramu maraiga uria mekuithirio magoti mao o niguo bururi wathagwo na nikio thini wa chapter 4 tuhetwo in the bill of rights ni tuhetwo kiru gitagwo right to demonstrate right to picket ithiramu ni go picket ya picket thaici nigetha riguithirio to thirikari he rwari rumwe tu igua rwario rwa kugiririo na nikio ithio tukaha kumiugiriria thirikari itangia ukorete thirikari utangimiugiriria batiro ndo mangika na nikio thaici ni ndira support Muslim community 100% magoti bana ni magoithio nduri hindi ungithondeka economy ya bururi na go tax andu aria businessmen aria nini tondu ni kuraga Kibaki atigite athondeka middle class njega muno njega piu riu thaici thirikari ya Jubilee uria ekite irokire iranina middle class view riu twina andu atongu muno meiguru muno kana andu athini mekuria muno middle class area ikorwo ikinyitira economy na niyo ira import to indo twao niyo irarehe 40 footer container niyo irarehe to indo kuma na nja nigetha yuke igerie gukira economy na niyo riu thaici iroretwo ni andu aria matai na vision ni andu akiguta munya niyo irahurwo kuo bururi ni guthina urathina
nä thä-inä wa tabarä ya gä kå yå gwatharå nä rå cinä rwega ndakwä ra nä thandä cia å teti goko gä korwo gä akana mwaki na thä-inä wa gä karo gä kä tå kä na må ndå å gwä two Simon wa Njogo kuma kå rä a thä-inä wa kaunti ya Murang'a na må ndå å gwä two Eric Mutura kuma kå rä a mwena wa Kiambu nä tå kä nao rå cinä rwa må thå gä korwo na kä å ria no gå korwo gä tå ma kä å ria gä akå kå gerera kä bogo må gwanja igä rä ĩmwe inyanya kenda kä bogo ithatå ĩmwe ngwä ciria nä ma thirikari nä gå korwo ä kä igua kä rä ro kä a må hå ri biacara niguo maundu maria mothe aragĩkorwo akĩrĩra gwa kahinda gaka makorwo marĩ ma agũtangĩkĩrwo nĩma hena mũhũri biacara ũmwe wanjĩrĩte gwa kahinda gaka no ararĩra he mũrata waku ndiũ kana maũndũ make nĩ magĩrire rĩu athiĩ atĩ ndatigĩte ndakwĩra atĩ ekĩrĩirwo nĩ arĩhĩte igoti rĩa 1.2 million agĩcoka agĩkĩrwo damage kana cost ya storage ya 1 million na nĩ kũrĩ charges ingĩ ciokaga angadia mĩana ciake ciokaga ngiri magana merĩ ma 70 rĩu atĩ athiĩ rĩrĩa mekire kĩndũ gĩtagwo kwa apply waiver kana mbia irutwo to ti mahĩtia make gũkorwo indo nĩ ciokire igĩikara kũu poti tiwe wahĩtĩtie nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩceka indo icio matacekire mĩrigo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire atĩ kũrĩa tuĩkire rĩu ehererio ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa 70 thĩinĩ wa mirioni ĩmwe gũtirĩ kĩndũ areka mũririkane tiga ũcio ũmwe tondũ nĩ ũmwe tũramenya ũririkane he hĩndĩ Simon twĩrĩga kĩrũrũngano gĩa gĩkũyũ arĩa makoragwo wĩtagwo atĩa nĩ Kĩrĩnyaga ũririkane twarĩ na andũ acio marũrũnganĩte makiuga mĩrigo yao ũrĩa ĩhingĩrĩirio koguo rĩ rĩu thaa ici rĩ na tũranjugaga ũguo rĩ tũratuaga gaitũ kaiga kumĩra ta thuraku na thuraku icio ciaimĩrire igĩtwara Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩtĩ-inĩ thuraku icio nĩcio indo ciao irahingĩrĩrio no hĩndĩ ĩyo thuraku ũtirĩ mũndũ ũraciarĩrĩria wenda kuga atĩrĩrĩ atĩ thuraku icio rĩ nĩ icoka ikanjia kũrĩa mũndũ na thuraku icio nĩ irĩrĩa thirikari ĩno time bomb andå maå ndå marä a maragä na mbere na kwä yumä ria gå kå kwa Gĩkũyũ TV tå gä kä rä må kawa-inä wa Sagas ĩmwe kwa ĩmwe na nä maå ndå nä makoretwo makä yumä ria må no makä ria tå kä hutirie må ndå å gwä two må tongoria wa kä ama kä a ANC å ä kaine ta Musalia Mudavadi no kå hutä rä ria tu nä akoretwo agä teta akiuga nä akorwo akiungumio nä må ndå å gwä two kana må nini wa må tongoria wa bå rå ri William Ruto å ndå mwe na må tongoria wa bå rå ri Uhuru Muigai wa Kenyatta hihi kĩrĩro gĩake gĩa gũkorwo agĩikio nja inyuĩ mũrona kana kũringana na maoni manyu mũrona atĩa ũhoro ũyũ Simon Mudavadi ndikwenda kwaria ũhoro wa Mudavadi mũno tondũ tũngĩtua kũrora Mudavadi na tuge tũrore Mudavadi nũ rĩ na harĩa na afuasi yake na afuasi yake na harĩa umĩte rĩ Mudavadi ndarĩ na afuasi Mudavadi ona hĩndĩ ya Moi nĩ kuorotwo nĩguo ukawe mwarimũ akorotwo ikarĩra hau gĩkĩ atiga akiuga atĩ anga nĩ ahenirio na nĩ gwacenetio na mawakiri marĩ ho rĩ ũcio nĩ ti ũhoro wa gũtũrehera no ũcio ti ũhoro wa gũtũteithia na andũ a magathĩti rĩmwe mathiaga kwandĩka maũndũ matarĩ na njĩra wakorwo andũ hacainĩtwo rĩ niĩ nanga ndakĩrĩho nanga wakĩrĩho emo icio nĩ ndo tũrenda kũrehe indo tũtame kĩrĩa nyingĩ arenda nyingĩ tu aikario thĩ erwo nyingĩ atũcaine rĩngĩ kegĩti mahĩtia make nĩ kĩndũ kĩmwe amenyerete kũnengagĩrĩrio gĩtĩ nĩoke ta arũme arĩa angĩ 2022 eterere oke campaign andũ arĩa tũrona marenda gwĩka campaign nĩ manjĩtie rĩu no ngĩ mũndũ wakwĩra atĩ anga nĩ twacaine rĩ nĩ ũhoro ũcio wa Mudavadi ndingĩenda kũwarĩrĩria tondũ ona ciama ici atindaga agĩthiĩ akahingũra kĩama gĩkĩ na gĩkĩ cithiaga kũraihu koguo niĩ mũndũ ta ũcio ona andũ akwa arĩa kĩmateithĩtie nĩ ũrĩkũ na no waigire Kaburi na rĩrĩa rĩ kĩrĩa minister Kaburi arĩ na mathĩte kũgũra milioni cigana ũcio ti mũndũ watũteithia rũkĩinĩ gĩkĩ wa mbere Simon he maũndũ itegwĩtĩkania nawe atĩ Mudavadi ndarĩ wafuasi Mudavadi nĩ arĩ wafuasi na ũngĩrora ithurano iria ciĩkĩtwo rĩrĩa ANC yake yarũgamĩte mũgathe president Mwai wa Kibaki akĩrũgama na kĩama gĩa PNU na Raila akĩrũgama na kĩama kĩa ODM mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi niwe wokire namba 3 ena kura 340 Mudavadi nĩ arĩ wafuasi ake no ririkane Mudavadi aimĩte kũrĩa kwa Baruhia kana Luhyaland
kana imete Luya community we na mundu gwitwo Wetangula nio monekaga mari andu ara maratongoria ruriri rwa Luya na mundu ucio thaici uguo aroiga he undu murera gwitikania na Simon 100% ati uthamaki nduneanagiririo ona silver platter uthamaki ni kuruirwo urwagirwo na thaici Mudavadi nie ndirona agika urimu muno korwo nie ndi Mudavadi mundu uri gwitwo uratietwo na opposition ni mundu ugwitwo Raila na riu Raila tondu mararuta wira na thirikari ya Jubilee koguo Kenya gutire na opposition Mudavadi agirire kuya ikinya riu na ithenya riu aingire atuike niwe opposition chief na uririkane thaici waria constitution irorete tungithie tweke referendum kuratuika thirikari kana mundu uri koragwo atongoretie opposition ona kene ari neagwo office koguo ni ari kona powers ici yake nie kone ni Mudavadi ndingeanjia guthi gucuna mundu aungirira aungiturangia maru ingeikara mwena uri ungi na nyonie bururi wothe uria thirikari ya Jubilee riu enyitetwo baru ni mundu gwitwo leader opposition wana sa mundu gwitwo Raila mahitia maria enamo hindi one guo Mudavadi ena chance ya gucaini no ti atinde akirira hekiru gitagwo whining ndungitinda ukiuga mbukirira ukiugaga atia mundu ni kuhura hura ge hura agwa ukehura hura rukungu okira ukarugama ta mundurume no guo niguo Mudavadi turenda eke uririkane bururi uyu tutari na opposition thaici tu andu horu muno na riu thaici mundu gwitwo thirikari ya Jubilee igurite andu othe ikamaiganiria muhuko wao riu gutire mundu uri aragia koguo hindu enge gutire mundu ukari horo wa Eurobond gutire mundu ukari horo wa skando ya bembe gutire mundu ukari horo wa skando ya sukari gutire mundu gatwira NYS uri rathi na mbere na nikio Mudavadi airwo kuingira ikinya-ini riu atuike opposition thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩkũyũ gwatharũrũka rũcinĩ rwega nĩ thande cia ũteti tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Njogotu na mũndũ ũgwĩtwo Eric Mũtura kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩkorwo na kĩũria na no wenda gĩkorwo gĩkĩmakinyĩra nĩ wega gũkorwo gĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera kĩbũgũ 7289311 nĩma ungumania nĩ ũkoretwo ũkĩonekana ũkĩhũrana naguo nĩ thirikari na tũkĩonete atongoria matiganĩte magavana thikũ nini hetũku kana mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ twakĩonire gavana wa kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Samburu etagwo Lenol Kulal agĩikio ngono na agĩcoka akĩrekererio na bodi ya ciringi mirioni 100 agĩcoka igoti-inĩ akĩnyihanyihĩrio bodi ĩyo na akĩrekererio na bodi ya ciringi mirioni 10 na no tũrakĩigua gũkĩrĩ na magavana angĩ megũkorwo nao magĩikio ngono magavana ana no mwe wagĩtuĩka no agĩtarwo gĩa gatagatĩ nĩguo gũkorwo nake makĩnyitwo hihi thirikari no ĩragĩthiĩ na mbere na gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire ma gũkorwo ĩkĩhũrana namo kana ĩkĩhũrana na ungumania kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno nĩguo na nĩ tũronire kaũndũ kau but kuga atĩ gavana nĩ hĩndĩ manjia kwĩyambia nĩguo ona arĩa matathurirwo arĩa tweka gĩthurano matathurirwo ona no maiyĩte mbeca nyingĩ mũno reke ngũhe example ĩmwe gwĩ kĩndũ gĩtagwo national government na county government mbeca ciarogotwo ciathiĩ national government county government nĩ ikagĩrio 25%. And we are talking about okorwo ta Kiambu 8 billion Murang'a tuonete mbeca ta icio na gũkorwo andũ magĩkua nĩ kũhũta nĩ bilioni 10 no ngwatũĩka mathabu macio ma mbeca icio rĩ ũkona county government nyingĩ rĩ magavana no mareteithia atĩ mĩkawa ĩrĩa mĩingĩ ũraigua ĩkĩgũrwo Nairobi na Naivasha rĩ nĩ gavana fulani ũragũra wanyita na ta ũkaigua atĩ kũndũ ta Mount Kenya rĩ kwĩ gavana ũrathiĩ basement akarutĩrwo mirioni 10 akareherwo akaunti-inĩ agacoka o kũu bengi ena akaunti yake waiga nũ ndũgũtũgwetera mbeca icio nyingĩ agacoka ndiramenya no agacoka mũndũ ũrĩa ũramenya ndiendaga kwaria rĩrĩ ũndũ itekũhota kuga nĩ ng'ania no ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ na ũmũthĩ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ araikĩtio thĩinĩ ayo arute mirioni 100 no ngĩgacoka igoti-inĩ araruta mirioni 10 mbeca icio ararwo arute nĩ nini mũno
icio nĩ mbeca nini mũno ndangĩrarekirio tondũ andũ aya magũrĩte property worth billions ugakorwo ati kaunti yaku mbeca icio nengeretwo wanengerwo bilioni 8 ukaruta wĩra wa milioni 700 mbeca icio ingĩ kuga ati nĩwarĩ handũ mĩcara kũu tũngĩ tuothe ũgekĩra mũhuko mũgathiĩ kũrĩana na mũkaguo ciana ciaku hena ũngĩ nake nyamũ aragũra gũkũ akĩandĩkithagio mũka nyũmba icio nĩ tuge ungumania ũcio okorwo nĩ wa magavana rĩ nĩ wĩkwo na ihenya mũno na mũndũ ũrĩte rĩ rĩu nĩ kĩhinda gĩa gũthiĩ njera ona wathi waruta milioni 10 tia kwenda kwĩrwo atĩ ũcoke kũrĩa kaunti-inĩ ikarotare wĩra nginya rĩrĩa cira waku ũgathira na tondũ macira mekuo niĩ ndĩramenya magavana marĩa mekuo na nĩ wega kugĩra haha mwĩrori witũ ũgĩtũrwo thirikari thiĩ na mbere na kũruta wĩra magavana reke mohwo na nĩ mekuohu maingĩ na nĩ wĩreka wega andũ aya nĩ mohwo biũ tondũ mbeca rĩ ndũngĩnja wanengerwo mbeca andũ nĩ gũkua marakua in fact nĩ ũru mũno atĩ ĩno nĩ kaunti fulani irathi rĩ gũtirĩ nginya mabati ciana cirathomera nja na wĩ gavana waku hai abana watu wafungwe bwana niguo ikia kiuria gĩa kũgera kĩbũgũ 7 2 1 8 9 kĩbũgũ 3 1 1 weka ũguo nĩ makiuria gĩaku nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyita na gwa kahinda gaka ndĩrakĩona tũkĩrĩ thĩinĩ wa Facebook live gwa Gĩkũyũ television ũndũ ũmwe na page yakwa ya Mũirũrĩ John Mo mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra maũndũ maya ũrakĩonekana tũrakĩmamenya mũno na nĩma we ũkĩringithania nawe na ũrĩa ũgĩkoretwo nayo ũkĩrũa na ungumania reke tũmenye ũhoro ũyũ ũrawona atĩa wa mbere nekugĩte nĩ aramenya nĩ Simon ngũragia kana nĩyo rĩu rĩ ũhoro wa mbara ĩno ya ungumania ti hĩndĩ yanjia niĩ ũndũ ũrĩa ndũrĩte njugĩte nĩ tũĩ kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wanjirie kuma hĩndĩ ya independence bũrũri ũyũ nĩ tũrĩte na corruption na tũtũrĩte tugĩte ithuothe atĩ corruption thĩinĩ wa Kenya is a scourge corruption thĩinĩ wa Kenya is a disaster corruption thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩronda gĩtarahona nĩ kĩronda gĩa cancer kĩũru mũno rĩu rĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndũrahũranaga naguo rĩ nĩ style itũ ya kũrũa na corruption thaa ici rĩ tũrerwo nĩ andũ aigana mananyitwo na macira maingĩ mũno nginya mawĩci maingĩ mũno ta rĩu tũtige gũthiĩ kũnene mũndũ ũgwĩtwo Simon ta nĩ tũthiĩ kuma gĩthurano gĩa 2013 nginya 2017 rĩrĩa twakorirwo na magavana na iguo twarĩ na ma MPs na twĩna ma senators na twĩna woman rep na twĩna MCA nginya ona twĩna president na deputy president ta nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ wĩtagwo auditor general Ouko anaruta report ega publishwo in a national newspaper in circulation ya bũrũri wothe ya gatheti na TV-inĩ akoiga atĩ governor fulani nĩ mamisappropriate mbeca kana nĩ maiyĩte mbia kana matirahota gũcokia mathabu atĩrĩrĩ nĩ atĩ andũ acio mekirwo gũtirĩ ũndũ mekirwo nĩkĩ kĩratũma wecirie aya maragwetwo thaa ici kũrĩ ũndũ megwĩkwo gũtirĩ ũndũ marĩkwo we mwenyewe ũraiga angĩkorwo nĩ ũrerwo na scandal ya bilioni 2 ucoke wĩtio milioni 10 icio nĩ mbita na fraction kĩũria nĩ gĩkĩ niĩ ndirenda kũrora na kuraro ũcio ndirenda kũmũrora ũcio governor week in isolation ndirenda ndĩmwĩre atĩ okorwo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ goodwill ya kũrũa na corruption mũndũ ũgwĩtwo senator o ta MP wa National Assembly makona mawĩra matatũ wĩra wake nĩ oversight nĩ legislation wĩra ũcio ũngĩ nĩ representation ararĩrĩria andũ na agacoka akarora wĩra ũrĩa mahetwo na agacoka akandĩka mawatho nĩoke andĩke watho mũndũ ũgwĩtwo Senate andĩke watho aige atĩrĩrĩ na rĩrĩa hingo ciothe governor arĩ implicatagwo na corruption rĩ atari aramenyeka nĩ igoti kana nĩ innocent kana nĩ guilty akamba agatiga wĩra mararega gwĩka ũguo nĩkĩ mararega gwĩka ũguo tondũ warĩ matingĩandĩka watho ta ũcio nĩ kĩratũma National Assembly ĩrege kũhĩtũkia watho ta ũcio angĩkorwo mararehe mbiro nyingĩ mũno atĩ nginya cia atumia maragĩrĩrio two-thirds majority rĩ mararega kũrehe mbiro ta ĩyo nĩkĩ mũndũ atiga corrupt eka atĩ no matigĩtĩkĩra kũrehe watho ũcio tondũ andũ arĩa MP nĩ makaemu nĩ magathiĩ governor kuo matigĩthondeka watho kamoa andũ arĩa me senate thaa ici aingĩ mũno menda gũka gĩtĩ kĩa governor na matigĩra gwĩkĩra watho ũkamoa koguo ĩno yothe rĩ nĩ hypocrisy gũtirĩ corruption tũrarũa nayo ĩno nĩ mĩnyonyo ĩno nĩ PE ici nĩ iria ici nĩ ciĩtagwo mĩnyĩrĩ gũtirĩ kũrũ tũreka mekũnyitwo no Nuru Haji
no ritwa tu ita praying to the public gallery no guthakithia PE gutire kundu governor ucio gutwarwo na gutire kundu governor agatwarwo Kenya ginya riria Senate igaikara thi iandike watho na riria National Assembly igaikara thi iandike watho ati mundu anyitwo na corruption utari uramenyekana kana we guilty kana we innocent as long as auditor general ni aruta report na niga mathabu maku matiratwarana ukamba ugatiga wira ona ta uratwa igoti-ini ukamba ugatiga wira nginya vindicatwo na igoti kana undu ucio no wama otherwise gutire kindu tureka ni andu igana tuonete aingi manyititwo na magacoka makareki ona kanyita my brother taru umuthi ri kwena syndicate yebu kwa tuika ati kaunti ya Eburi ni arimo gwika mathabu magwerethera 1 billion kuria cithiite Soko ketitwara mundu ucio mwitie milioni 10 kiu ni kiwa mwitie thiru agu komba no magoti bara maitu corrupt ni ekumahaka kugu utire ndu tureka ginya mbuke ri andika watho yuge wona wanyitwo wewe corrupt tutai turamya kana ni uhoro kana wa makatu wama as long as auditor general ni aruta report ino ukamba gaikaranja no matigitekera gwika uguo mundu gwitwo mutura ria tukuragira mundu gwitwo Saimo Hakiaria twakorwo tukihutiria horo igie governor kuma gitaro kia gatagati umwe uronekana ta gikorwo ari haria muhari-ini wa mbere gukorwo akinyitwo na nukada kwira Saimo agikorwo akiuga no hihi we kuringana na maoni maku niona ta hagikorwo kana ukorwo ukimenya umwe wa aria magikorwo makera gwikio ngono nie no ndege kumenya wega biu ni governor uriku tondu no ndege kumenya no ndigwo kumenya magavana mothe uria maruta wira ma Central uria njui uria wi wakwa Waititu oko ni kuri mundu corrupt thiini wa magavana ni Waititu no kwa mundu mwagire kunyitwo thiini wa Central ni mundu gwitwo Waititu yes uti ni mundu corrupt muno yes na njira riko na njira ciothe urakiigua nginya ona ni kuratangathwo na tini ndiro igare ya mbere ati mundu thiini wa miaka ni ahota kugura nyumba ithatu guku Nairobi akigura na kai mushara wake ukinyite Waititu aragia kabara aya gukorwo ni umwe wa aria megũkorwo magikio ngono okorwo Waititu angĩrega kunyitwo ni corruption kũngĩnyitwo governor ũngĩtiga Waititu ni undu wa corruption thiini wa Central then gutiri watho ũrahuthĩka no nge Waititu nake ri no akuga atiri ona utukaga ni kunyitwo kande kunyitwo ri Waititu rake ni ahingũria miradi ya wakabara ciothe wakabara nema tauri arajikara ndĩgĩthiaga nyuwe nĩtũrĩa ũkĩte kĩra bara rĩu rĩ atongoria ta mũndũ wĩtwo mo nĩtwairwo kwĩmenyerera mũno we gũkorwo atĩ nĩ ũrakĩrwo bara ta reke ngũhe example bara ĩrĩa ndarwagĩra itũ ya Kĩambari nĩwe hakwa nĩ yakĩtwo hakwa nĩ yakĩtwo ĩgatigwo kũu kũngĩ na nĩguo eciragĩrio ĩrakwo hakwa nĩgetha ndikanegene to niĩ nĩ negena no nĩguo ndanegenire mũno ngĩgũra nĩ rĩtige kwamba gwakwo harĩa he hakwa yambe ĩthiĩ hakwa na kũrĩa kũngĩ rĩu na kũu kũngĩ guothe rĩu nĩ ĩrakwo utige kumaka ka Waititu nĩ aragwakĩra kũrĩa bara ũikaraga gũtiramakania no ake hau acoke akorwo araiya kaunti ĩno ĩngĩ yothe wĩna marĩu nĩekĩte wega mũno aca ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ gũchunguzwo nĩ gwĩkwo lifestyle audit mundu ni orio na mbia cigana ukioya giti mundu ni aroro thaici wina ki mundu ni aroro mushara wake mundu ni aroro miradi iria enayo mundu ni aroro kana mushara ucio no hote gu sustain kana mbia kioete bengi ihote gu sustain mundu kugura building ithatu hindi ora guo twiko tukiaririria no ndiroiga atĩrĩrĩ hata kama ni ndugu yangu wewe ni dada yangu onoko niwe wi hakuhi muno nani ni siasa wako ni wiyete wewe wika ko mundu wiyete ri handu wa gutenderia mundu no wiyete makinya no rio ngi mundu wiyete ri yathie muthari acuria mutharabaini tondu gutiro tugwika tuku mundu ona statement ya president yama utie kuhenania murahenania niki ni kuhenania ati uguo president igire ati ni uhoro wa ma ati mundu wothe ati ona wanyitwo ati kana brother kana niki no tukionete maundu maingi muno tukionete andu ingi mara implicate na scandal cia cukari na cia ki na cia hutia family imwe ri uhoro ucio gatiganwo naguo ni ona uhoro ucio na statement ya president yametiki thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩkũyũ gwathererũka nĩ rũcinĩ rwega tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Njogothi na mũndũ ũgwĩtwo Mũtura na nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa tũramemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũkawa-inĩ wa Sagas ndĩrakĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria ngona mũndũ ũgwĩtwo Wangũi ũrĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a akauga arĩ mũtambo-inĩ mũno wa Gĩkũyũ TV na nĩ akoragwo agĩkenio nĩ ndereti itũ ngona mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Mombatha onayo kamenyithia ũrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV na nĩma hau ndũkoragwo ũkiuma na nĩ ũkoragwo ũgĩkenio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saimo mena mũndũ ũgwĩtwo Mũtura tondũ nĩma makoragwo makĩaria maũndũ mega ngona mũndũ ũgwĩtwo Cynthia akauga arĩ mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Terry arĩ mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary kuma kũrĩa mwena wa Kĩnyoho akauga nake arĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV na nĩma nĩ mũkawa-inĩ wa Sagas mũkawa ũyũ ũkoragwo ũgĩtongorio mũndũ ũgwĩtwo Joseph nowe manager na
Nitugikena muno ni undu wao gukorwo magituhe kamweke kau niguo tugagĩkorwo tũgĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria Wanjikũ. Na ndĩrakĩona mwerekeri wakwa ũĩkaine ta Joseph Valencia akĩmenyithia atĩ mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtiriha. Nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Simon na mũndũ ũgwĩtwo Mũtura ũkorwo ũkĩrora kamera harĩa mbere, ũkorwo ũkĩaria na Wanjikũ, ũkorwo ũkĩaria na mũingĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Gatanga nĩguo kana mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩma ndũngĩaka ũndũ gwa kahinda gaka ũngĩkorwo ũkĩmera wenda okwenda kũra mũrori witũ niĩ ndĩrarembu na ndĩrakorwo na andũ maramenya andũ metagwo Sergeant Mercy mama Chantel ayaka ndeka wetagwo Corporal Mulwa marauga icio nĩ thigari hau tũrĩ arangĩre thigari cia AP marauga atĩ Gĩkũyũ TV nĩguo Gĩkũyũ TV nĩ meroragĩra na nĩ marakena nĩ Gĩkũyũ TV no ngwenda gũcoka handũ hangĩ ngeithia Zipora ngeithia Wachira na mũndũ ũgwĩtwo Shiro Kapienga marauga the Mel Yoked Gĩkũyũ TV nĩ ngwenda gũcoka harĩa mũciĩ ngeithia mũkũrũ na ngeithia family yakwa mũno na maugaga atĩ every Friday niĩ ndĩ haha na makoragwo me harĩa na nĩ tũkenete ũndũ wa Gĩkũyũ TV. Anake ũragũrire cai last week amandũmire mauga cai waku matiraigania ũngĩkaga ũguo hĩndĩ ciothe rĩ no maigua makenete mũno magĩtĩkĩrĩte wakĩmereire marauga every Friday gakũririkanagia nĩ ngwenda kũgeithia andũ arĩa othe tũrutaga nao biacara kũrĩa Gatanga andũ twendagia starehe nao metagwo wa Karanja anini Karanja wa Ndũng'ũ na Ngumthos macio nĩ macambĩki maku mothe acio no makorwo metĩkĩtie nĩo matũmĩte Gĩkũyũ TV ĩkorwo ĩgĩtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũtumia ũngĩ nyingĩ ũrandũmire koretagwo nyina wa Wachira harĩa Thĩka ndagĩtheka mũno nyina wa Wachira Frida Maina me hau Thĩka marauga Gĩkũyũ TV is a place to be. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũra nĩ kuga Gĩkũyũ TV nĩ mwĩkĩte wega na Ngai mũrathime mũno Gĩkũyũ TV and this is a channel tũgũkũrania na inyuĩ na ithuĩ tũkũrĩrĩo kuo nĩ ngwenda kũgeithia kana ciara Njogo Kĩmakia Hotel cio nacio cio hau ciara cio station no kũrwo cirerorera na njĩre mũrĩmi wa kahũa nĩ atĩ mbeca nĩ tondũ no ciroka ona okorwo thoko ndĩrĩragĩra andũ meũmĩrĩrie. Nĩ ngwenda njoke njuge ũndũ ũmwe wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tuonete kwĩna ngayũkano nyingĩ nĩ tũgerie tũige thayũ na thayũ nĩguo gũtũteithia. Mũndũ wothe ũrenda gũtĩoka wa Tangatanga anga wa Kĩereweke andũ acio othe mamenye atĩ Kenyans Wanjikũ no wĩna mandate ya kũdecide na mone twarehirwo kĩndũ gĩtagwo huduma number andũ meyandĩkithie twerwo andũ meyandĩkithie no ngerũrie ngarigwo kwĩna ID number kwĩna passport number kwĩna namba nyingĩ mũno ona wa thibitarĩ no kũheo namba na hena andũ angĩ maregana na maũndũ maya megiĩ huduma number rĩu niĩ ndiramenya namba ĩno ũkae wande mwe cigana niĩ ndiramenya ũhoro wayo mũno no ingĩ namba citikĩingĩhire mũno brother no gĩtwo nĩ thirikari yakwa no nginya wĩyandĩkithie nĩgetha ũkĩheo marũa maku no nginya ũkũheo huduma number thiĩ mwĩyandĩkithie o harĩa mũrĩ na ndĩmwĩre mũkorwo na weekend njega na Gĩkũyũ TV is a place to be. Mũndũ ũgĩtwo Mũtura gethĩnia mũcatha wa mbere mũcatha ngwĩraga nĩ wondi mũcatha nginya ti constituency mũcatha nĩ kamũ kanini mũno niĩ nyumĩte Kĩambaa constituency na gwitũ gĩcagi gitũ nĩ Kĩambaa ngwĩraga kĩbandĩ gĩakwa gĩthomaga Kĩambaa Kĩambu rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ wa Kĩambaa biũ. Njoke hutie ũhoro hanini wa huduma namba ĩyo ngwenda kwĩra mwĩroreri niĩ nĩ ndĩ namba nyingĩ mũno nginya ndaciarwo ndaheirwo namba notification birth yakwa nĩ na namba ngĩũka ningĩ ngĩheo namba nginya ya ID na nĩ ndĩ namba ya baptism certificate na nginya namba ya kĩigĩrĩro kĩa moko nĩ ndĩ namba ĩyo na ningĩ ngĩoya passport no ndĩ namba ningĩ ngĩoya pin ningĩ no ndĩ namba namba ĩno ĩngĩretio niĩ ndiramenya nĩ yakĩ namba ici anga nĩ cikĩingĩhire mũno. Wa mbere ndirĩ ndĩramenya ũhoro wayo mũno na ndiendaga kũrũga thubu-inĩ tangi rĩu koguo niĩ nĩ ngwamba njikare hanini tamĩoete tondũ niĩ ndiramenya meaning yayo nginya wambe ũmenye ndiramenya meaning yayo ndikwenda ningĩ ngaingĩra handũ ũguo rĩu ningĩ ngacoka ndĩrire ndaingĩra nĩkĩ rĩu rĩ niĩ rĩu ndĩndige ũtirangĩrwo wa pini ũhoro wa kwendia mũgũnda na kũgũra ngari na kwendia tondũ niĩ nĩguo njũĩ pini nĩwe ĩrutaga wĩra ũcio na rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno haha rĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩerirwo rĩa mũico rĩrĩ tũgakorwo na namba ĩmwe namba ĩyo yarega kwendia ndũkendia kana ũgũre nayo rĩu nĩ twanjia kũmakio nĩ ũhoro ũcio o ũrĩa tweragwo Bible-inĩ atĩ namba ĩyo yakoragwo ndũngĩka ũndũ ũtarĩ nayo rĩu twanjia kwĩrwo anga ũrathi nĩ mũkinyu niĩ nĩguo kĩamba ndĩrorere hanini no ihinda rĩngĩ gakinya nĩgoka njaria ũhoro wa namba ĩyo kaũndũ karĩa
ingĩenda kwarĩria mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV nĩ ũhoro wa referendum ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩroka niĩ no ndĩra insist no ndege kũmenya maũndũ maingĩ mũno tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga no ndũrĩte niĩ njugĩte kuma mũthenya ũrĩa wa mbere twanjirie kwaria nawe mo na ngwĩciria twaragĩria oha atĩ mũkĩrũ kĩrĩa referendum ĩno yagĩrĩirwo gũka kĩrũ kĩa mbere kũnyihia mũrigo wa andũ a Kenya na mũrigo wa andũ a Kenya kĩndũ kĩa mbere kũnyihia mũrigo ũyũ nĩ kweheria andũ taxation itarĩ na kũrĩa irĩ toguo Muslim community maroiga toguo aruti a wĩra a Kĩrĩnyaga maroiga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũka kweheria mũrigo wa mĩcara ĩrĩa tũrĩhaga ya andũ na nĩkĩo nau no ndĩra insist atĩ bũrũri ndwagĩrĩirwo gũkorwo na magavana makĩrĩte manana na bũrũri ndwagĩrĩirwo gũkorwo na ma MP njugaga magavana makorwo manana na tũkorwo na ma MP 47 kuria governor athaga MP oke gwatha nake kuria ma MP makorwo magĩathana ikorwo nĩ cio ward makathura ma MCA maya mothe magĩrwo gũthiĩ mũciĩ tũtikana maigue handũ tondũ ici nĩ thambara wĩra wacio no kũrĩa cirĩaga indo cia mũingĩ na gũtirĩ kĩndũ marehaga onaki ndĩrenda ũnjĩre watho ũmwe thĩinĩ wa county iria mumĩte ndĩrenda mũnjĩre watho ũmwe tu ũrĩa wandĩkithio nĩ MCA na wĩra wake nĩ registration wĩra wake nĩ oversight wĩra wake nĩ representation ndĩrenda ũnjĩre kawĩra kamwe ũndũ ũmwe tu arĩandĩkithia watho hatirĩ wĩra bũrũri ũyũ tũngĩnina andũ acio othe tũcoke tweherie gĩtĩ gĩtagwo gĩa senate tũcoke tweherie gĩtĩ gĩtagwo kĩa woman rep tũkeherie piũ itirĩ na thĩ icio itirĩ na kũrũ iratuka arabu tweherie watho ũyũ wa mbunge wakuga atĩ mũtumia nĩ ararĩrĩrio atĩ representation ya gender rule yeherio piũ ĩno nĩguo njĩra iria tũgũka kwehereria mũikari wa Kenya mĩrigo ĩrĩa enayo na mũngĩka ũguo na referendum yoka na yarehe maũndũ mau okorwo nĩ tũkũmetĩkĩra bũrũri ũyũ tũgũteithĩka okorwo ndĩkũrehe maũndũ mau mũrege referendum muge nĩ ya gĩko ndwakĩgeithania ndũkĩaririe maũndũ maingĩ nginya twakĩrigwo atĩrĩrĩ hihi mũndũ ũgwĩtwo Mũtura ndĩgũkeithia no ngwĩra eroreri othe a Gĩkũyũ TV makĩria kũrĩa gwitũ Kĩamba na kũrĩa gwitũ Kiambu county na ngĩre family yakwa na mũtumia wakwa nyendete ũgwĩtwo Njeri na kairĩtu gakwa getagwo Ma na kahĩ gakwa getagwo Ben ngĩre Ngai akĩmarathimage mũno na akĩmanyitagĩrĩre mũno na eroreri aitũ othe mũtikariganagĩrwo nĩ gũka Gĩkũyũ mũthenya wa Friday haha nĩho handũ harĩa tu ũngĩmenya ũhoro kũu kũngĩ ũhoro wĩ mumbĩke wĩ mũhithanie mũno no ũkũheagwo ũhoro cararũku ndũgĩcokerie Sagas ngatho nĩmegũcokeirio nĩ mũndũ wĩtwo Mo no nĩgĩrongue nĩ gũtũkenagia gũkũ mũno aruti a wĩra gũkũ nĩ ega mũno nĩ andũ hospitable na nĩ tũkenaga nĩ kũndũ gũtheru mũno na nĩ kũndũ gũthaka mũno na rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega mũno Ngai arorathima wĩra wa mĩaka yothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka kũrĩa gwa Facebook live wa Gĩkũyũ television tũkĩrĩ kuo live kũrĩa gwa page yakwa ya Mwĩrũri John Mauna kwa tũkĩrĩ kuo na ĩno nĩ tabarĩra wendete mũno makĩria tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka nĩ thandĩ cia ũteti ndĩakĩona mwerekeri wakwa ũĩkaine ta Valencia kĩmenyithia atĩ mathaa maitũ ma gũkorwo tũgĩcokeria mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tondũ ndĩakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi akĩrĩ kũrĩa studio B nake akĩharĩria nĩguo mwaro gũkorwo ngĩwoerera thaa ici korwo ngĩmũikĩria nĩguo akorwo agĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatharũka ũrokĩgĩa na mahinda mega ũrokĩgĩa na mũthenya mwega mũgitĩre nĩ Jehova na weekend njega onayo ngitĩre ũrokĩgĩa na mahinda mega harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ na ithuothe nĩ tũkiuge bye bye